muno muno ta kilimo kumane kugawela gesanja mokai wendo kimutia uimokiorea Jaya vendosio makeria magwitaga kirimo kiria tondu ngoro ciao itingĩhutia andũ na matingĩmũiga harĩa we ũmũigĩte mumenĩkanĩra na mwambĩirwo hawai gathekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũkai we no kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa makigire kira wendo maita maithori mangona tari gwitwa kumena ni nonga utia mukio cio kumenekerera na mwambĩirwo hawai athekire muno muno ta kilimo kumenekugwa wega gĩcanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa tungia kiasi mairo ndamurora kona tario mundorume ndacaria kirengi mwendera mangaga itherũ nĩ wahutirie mũkia ũrĩa kumanĩkanĩra na mwambĩirwo hawai athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumanĩkugwa wega gĩcanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa mwai wa mandera ingĩgwĩta rĩngĩ no ũrege gũka no ngĩũrĩrwo thimũ nĩ switi waku na ndonaga marima methikarũndi kumanĩkanĩra na mwambĩirwo hawai athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumanĩkugwa wega gĩcanjamũkai wendo kĩmũhutia ũimũkia Karibuni tena sana, good afternoon na dhaa inyanya ireke 19 huko ni kwa Inoro FM ni moshie ward tuginota yeta shama ati nyinyi mumeingia huku live umeshaanza kusema kwa wapi mgeni hata sijasalimiana kwani hamuna huruma. Good afternoon jitako wajawai wa masharia. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabadi tumakiria jitako jomwanya dhira. And how are you doing? I'm doing better than yesterday. Lovely. Kido gitago balancing. Controlling
because I can burn your eardrum. Not me. Aga kwa niko karari garedi. Tari ariu. Ario. How are you doing? Bego nyogere mwana wangu. Santa be. Ariarega. Najigwa 1 2 1 2 murajigwa mwena ucio. Mwena ucio thutha murajigwa. Nyogerera volume kande sawa. Sawa. Safi basi nayo hadi tamati. Uhoro wa you was joy. Ni mwega. Gweka kwa nyukuri na thayo na nimefurahia kukuona kama kawaida. Ogumutulia kwira jana tulikumiss vile vile. Jana nilikuwa nikuwahangera. I love We have some good news that are on their way. Na nituramagaga undu kega kuria mwena wa Sagana. Tahutiria. Nituguthie nigukuhe horo cio next week. Ngagutora mugithi hare Sagana. Inda. Next Friday. Takupeleka. Ona direga. Takupeleka, don't you worry. Matanya maku ni mariko hari nie. Otire matanya na uthio gakiara nie ndire batara muthurire waku. No. Akwa ni unemete. Gutinde tugithie ate gutuike ro ugu twathie no ginya ndibange wega unjire njomo twakinya kuria. Ngwire. Tugithie nawe ko turathia out especially kunywa. Ni twathi twanywa mundu inuke make. Yarega hau. Kira twanywa kana kira twari ari. Kabiru kararugamirerwo nu. Urarugamirwo nawe muthuri. Imagine ukirehirwo biro jomo. Tondu gwatuikire no augira ati muthuri no ginya arehirwo biro. Nani alikwambianga wanawake wanalipa bill? Why should we pay for ourselves? No. Niere ugorehera biro na we na mutumia waku. Ahorera tabo heri mutumia kando. Twi nawe. Twathie nawe handu. Na tutikanetie. Yes, we are colleagues. Ngorehera biro nie. Hai. Ni fati kuriha yaku kana yakwa. Uriha yakwa kiriwe mundurume hai. Ndugiriha yaku no ranywa kiagoro kungira ndugiriha nitoko ndaranya mucubo mwana na tuthuri turi ya gati by the way tioro na gati joy ni ukweli for real oko ni nguriha tunywe kindu standard asa oko ni uria muiru tuithwe atiriri mundu kiriekaga ri mundu anywa kiria nywa riu thingata heke na kuu ni gathe wa kujuithia nyamu itanyuani unacia kiria kiigorogera muno mwiri waku nikio kiigera ndukirihere biro yaku nani ndihe yakwa turagithie nawe kundu githie ja si for company si wenda peke yako pia mimi ndana peke yangu tajilipia. I have no problem with paying as long as I'm alone. But as long as mimi niko na wewe na wewe ni mwanaume, you are supposed to pay for the bill. Hata mimi sina problem ya kulipa as long as biro ni kuna no. Ira una no draw. Ina katagati. Yaro me ariko ase muga biro ina no tigawe. Nege ukahau jo. Biro ina no. Ya kukado ya kwa kado. Inyu nyera mutigagirwo biro metha iguru ni mitugo yo. Uradigira because there is no way gethi nawe ritha mutumia. Tuthi nawe out. Tunywe ate biro yo katuna na we mundurume. Ni wathore kugite mundurume arugame na biro. We uguthia na mutumia ucio ni kija. Si for company. Company re kodorehera company muthuri thai we atirera ndorehera company ni I'm also vested feelings nina nitarakienda guthie nawe waidi tuwe wajira ndoda guthie nani mimi sitaki kwenda na wewe mimi hata nikikosa kwenda na wewe tena na mtu mwingine come for company mudurume na atalipa why not arihe biro ai kuri yaro mema rihaga biro mate kwenda kumia ni cigana no tinie akangwire uturo guo na me enjoy we ni tukoro athukuma wese nyingi kugira ni ndina responsibility ndirari hasia na thukuru ndugitigana na company yakwa akama huniwezi wachana nayo sikatai kukuweza ni kusema nasema onadakiria higire ndugicokie guoko guoko wake ndari habiro akonda ukunyite igire nigo kuya company huna kuonekana wina muhikio tigucokia guoko muhikio reko acia ni arume na maenda kuonekana na hiki around kole siria te we mahua tinie ndirauga mundu muhikio wothe ungikoro nake nani nikitangenda muhiki turatuika ate ni kupe kwa maisha yangu ni biro tunakogana ndari ikio thia kunyoe ika watu konga ukagwetha naku mitaro-ini tondu ri na company woka ri ni undeithagia riu gukia guteithia ni kina uri koligi koguo ri nginyaga gutheithira koguo no ari haka biro indirect uracia no asa ti uguo na me no ndikiririe ngari mutaro ngwire ndi yakwa asa ukende undihire kiria image cia gutindika hau naho nake ngikwire kwaja gutie mundu rega unyithagia mbia tani eka ngo ndukindeithia ciakwa ti ndi kongo for example ndathi ndakwa mana ku barabara yakwa mana ugathi no kidogo na tutiuma nawe hindi ru ni thire ni uthire thia ngauria thimu niye nyigire gwakwa muthuri aigwe nyumena ate out nawe ugikaga niki out yakwa muthuri waku we ujitire mutigioke na muthuri waku basi but he has no problem actually na ukana tu sponsor tori othe ginya tori ata riu juke ni etha guriro biro ni muthuri wakwa ndigatindikirie mwendo kufatie kuhojera miaka iri mingi gukira iri moyo heto we tondu nikindeka ni mathore ku dauna uriku uthina mutumia wene na muthuri wake na makurihire biro ni kigua na juke na muhiki wakwa tutindika kabiro mwena ucio ile iwe fuzo kwako otire hedi ugikwaterwe na kula na nikula hapo na nikula pesa yangu nyamu ni horwa ndari na ndona ranywa kiagorogeta vita kuja badilisha ile aka pesa bigi kegwire ni tungithie nawe nja tiri mtu anathie tuthie na ni uwi mimi
ask for what I take. And I you- ask and for you what pay. there's no problem with paying, but I will not pay yours. Yes. I will not. Matũrathiĩ nayo mũthĩ. I will not. Maki utasahau na no ũrĩkũrĩha. Nĩ ngũrĩhagĩra nake njuge nĩ Ũmũthĩ ndĩhaga. nĩũrarĩha. No Na kuma ũmũthĩ ndanyua ũmũthĩ. cia goro. Wĩkĩrĩte smart ũguo kaĩ na Aya. ekũrĩhĩra. Ũkĩra njĩkĩte smart ndirio na kĩ. Aguta. Na mũbuto wende wa hĩndĩ oiki. Gwarete gatene. Smart ĩko thuti. Kagĩkĩra guo. But you look nice. Thank you, Today Joy. you looking good. Thank you, Joy. Unakaa BA sana. Asante sana babe. Nkafit babe. You're mad. Hey. Sasa tunaendaga vizuri alafu na haribu. Nuoruga mĩhaka. Nĩ ũbatiĩ kũmenyaga atĩrĩ. Okay, sasa thank you colleague. Thank you. Yes. You're welcome. Anytime. You also look good. Oh, thank but not you. very. What is the problem? Kĩndũ tarĩ. K. Jama ni makeup. Makeup ndinayo. Nini? Makeup ndihakaga maita maingĩ. Nini nakaa missing? Kuna kitu hujavale. K. Nguo kanyitĩrĩri. Ndiroiga ũguo ni ndirorete kũu. Orete K. Ni nini? Ama ni heke kijamo ikiraga haha njuĩrĩ-inĩ. Gĩtũ. Ama ni rosary, heka rosary ikiraga gold. Kũmenyera omethie, nĩ kũmenyera gatĩ kĩrĩa ya mĩkandara. Ndirĩ. Karĩte ũguo kũrĩ. Na mimi tuko mĩũru mũno nĩguo wĩ mũthuri. Akandũ kũha ndabu. Araria kamera ici ciaku nakũ. Ni ndauga heka chain wĩkĩraga ka gold kega. Ikona kama rosary. Sina. Leo sina. Yes, ndio inasema. Ndio ilikuwa ninakaa missing. Sina. Ninakaa missing. Ikiraga rothario icio. Kũmenyera kũrora atumia na ithuri. No. You're my Hivi tuko colleague. mĩũru. You're my colleague. It looks good on Na you. thikũ ici ndũrenjwo. Kaĩ ũracaka ya mũthuri ũyũ? Why are you not shaving your hair? Why are you not like, you know, there is a very, hena kaũndũ trimaga your beard. You're not doing that. Aziazi ambatana na luku. Atili sile mweneda wa confuse mejeshi ikaroro ugu. Afu we smart soke we hũre ngũbia ĩyo mũtwe. Any about confuse mejeshi. Andũ nĩo marandĩka ngũbia ndĩratwara nguo. Ĩte we smart mũno gwĩkĩra ngũbia nĩ andũ. Nguo ati atendarwo Nĩ macambĩki mandĩka. mere nguo nĩ cia kũhitha njaga. Oikare. Yokorwo gũtirĩ kwa introduce nguo. Gũtikorwo na nguo. Tikare ũrĩa no by the way warehire nguo nĩ athũngũ. Adamu na Hawa. Adamu matiekĩra nguo. Mekeraga ũguo. Meo gatũmacoya ũguo. Meo hirĩte macoya harĩ itunda nĩguo akuũkĩirwo nĩ waganu. Nĩguo yo ndirenjaga. Kaba matangĩarire itunda rĩu tũngĩikara maica mega mũno. Tũtagĩkĩmenyaga. Ũguo na tũtingĩakagia AC. Tũikaraga ũguo. Takĩigua yo. Tũngĩamenyerire tene. Nduna gataru kũrĩa South Africa kwa andũ matikĩraga ciana igũrũ ahiki. Matie gwĩkĩraga mata makatire. We nĩ na meciria maganu. You know? Tuya ũikara mũndũ eno. Aca Joy. Tarĩ korwo waciarirwo ũkĩmenyaga iniro nĩ rĩhumbĩragwo rĩ ũngĩrĩona ũngĩtũraga ũhumbĩrĩte iniro. Atiri tũgĩikara gũkũ tũtarĩ nguo. Kĩroko. Ũkathererũka. Bora kũhunjia matarĩ nguo. Tondũ kĩroko nĩkĩo gĩkoragwo gwĩkĩte. Wega. Nĩkĩ? Nũ ũrokaga kĩroko. Kai, imagine kĩoka gũitarĩ nguo na ngondo nĩ mwana nĩ gũkũ. Kai kaba gwĩkĩra nguo. Tũngĩamenyerire. Imagine alafu rĩu kwĩ andũ mangĩkoragwo makĩfeel that is it's not how it's supposed to be. You know tondũ nĩ twakũrwo. Aikota rĩu thaa ici niĩ ndĩ mũirũ ũguo ingĩcemania na mũthũngũ nĩ anyararaga rĩ. Rĩu itacirĩ. Kai. Utari ona ati anga theruka makaingia matheruka. Kai, hagaria ningĩ makaingĩra. Hĩndĩ no gacambĩki maratũrorera kũrĩa raivu. Kwĩna show ĩmwe ngĩkona viewers nyingĩ. Arabu rĩu kona Njuguna nĩ moka na karwĩmbo. Matirĩ nguo no karwĩmbo na kĩremba. Hata thaa icio gũtingĩkoragwo nginya na kĩremba. Rĩa kĩrĩ tondũ wĩtĩkio. Gũtingĩkorwo na kĩremba. Tũkĩiguagĩra mũgĩkũnjwo thai. Ũgacoka ningĩ ũkaigua tũikarangĩte tiga mũgĩkũnja. Ũikarangĩte ningĩ kĩrĩa thĩrĩrĩka makaingĩ. Come on. Kamone na ruthu wake rĩ. Come on akĩiguaga yo.
Akabuturi tuoka riu. Imagine muturi Ageka handover. Atiga aguria te ibuku ria Hibirania. Ugo kanike thito kaingira. Karubanga nao mugikojo kaingira guthoma matangatho. Yezi kwa viti. Kaikabogo gozi arehirwo. Alafu mudo kasereirwo aswaswite. Kale gate. Akora George wapi badge? Sio kayava. Kayava. Parado paro kabita hali kayava ini. Ayo iba Tarigo. Yaguo. Asini traffic ine muthigari gekontrol. You are evil. No rĩu tũtingĩkorwo na meciria macio. Tũtingĩkorwo na meciria moru. Tũtingĩkorwo na meciria moru. Thaa icio. Twamenyerire. Twamenyerire. Thaici nĩguo tũngĩonaga ĩba. Ĩni. Ĩba nĩ. Wona mũndũ na nguo nĩguo ngĩmakaga. Kaigua rĩu thiki ekĩrĩte arahumbĩra rĩu ki. Mũndũ ekĩrĩte nguo nĩguo tũgĩ. Na macambĩki namo me live magĩtwĩrorera. Nao matirĩ. Alafu no mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo ndakwaina igananĩte. Kuna toka wegega. Unaona kama hii mikono na huu mkono azitoshani ndi ukifanya hivi. Maitho. Ona maitho njiguaga nginya party ciothe nginya maguru nginya ki. Imagine mundu riu wa kiria ni wana ndu marona mwena wa gai yake. Ukahea we. Review sasa. Gaya na yo tigare. Kaya ngwiroreire. Ndigakunengereria tumae. Yo que digo, othomero kwaje guguria. Kena itangatho tanega. Gotarire komandra. Aya ndoathi endagatia atire mondo endagakirwo ni ungi naguo uiru nigwa moige mondo wa uiru moico atuikaga murogi mondo wa uiru moico atuikaga murogi gutire ndi tukaigana na ithuothe wagia mbeca atioyaga saitani icio ni igota cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Jose wa Auto Empire Kiambu Road no ũrendia phone ruta wĩra ethera ciana hinga mato uge wega ta wega mũndũ ta ũcio endaga gwĩthemwo wenda wega mũtigerie tu ngeithi wenda wega mũtigerie tu ngeithi gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca atioyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Maina K Ywa Maina K Butchery arĩa marũrũi gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tho we mũthĩnio na kana we mũhunjia ngoro yaku ĩtue cuma moiga wĩ bara no nĩ moĩ ũrĩa ũreka moiga wĩ bara no nĩ ũĩ ũrĩa ũreka gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca atioyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi gĩtawa screbo na gindũri ũthorio karati gũra ngari wagũra ingĩ tiga guoyo gĩa kaburoti ciaku ũgĩcietha warĩa wiki reke marie mere magethe ciao reke marie mere magethe ciao gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca atioyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Shiwa One Tech Computers Audio Automations Etha mbeca tiga njuko gũtirĩ kĩega kĩonekaga na raithi no atuĩka no mũhae agũtũũro hoete mĩaka yothe ũgũtũũro hoete mĩaka yothe gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe
wetagwo Wanja Stanley harubaru wetagwo Kiratheka rwimbo rwitagwo ruta wira ano wega ngomaririkani kana ngoririkani kaundu kega tika my mobi amaitu rubati ukorwo bina stress agikorwo no wandikitwo ni thirikari because ranga my mobi ni utungata mweru wa ruti ya wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya ina ithiini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki utire maratathi gutire referrals gutire pesi urabatara niguo heo ngombo kire urabatara kiri urabatara ni thimu yaku tu peke yake sawa sawa okay. Tabwe kurite ni urayo ngombo ya hina hiya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengo mucara-ini waku wa mwisho wa mweri ucio rumirire. All right, yes we are angikorwo ithiiri wa system ndugathine ringi kiri urabatara gwika no kuhinya star 531 hash oguo tu no kuyandikithia na rungu rwa ndagika eno imwe tu ugwitio ritwa riaku witio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda-ini o riothe no wiyandikithie utuko weekend ona mithenya o yothe ya thiguku ni tondu no unengererio mbeca o hingo o yothe star 531 hash oro riu nigetha ukorwo giteithika my mobi quick cash bila drama uko sorted star 531 hash oro riu star 531 hash oro riu tuguthandura ta mbembe uria ukarigia na mucakwe no mucakwe uyu ni mubuthu njitagwo Faith Huria na ndirathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Njumu wa Nyathira aya agethio ni riri ni ndirito ihura ndagithika baba ali ndete icio mwarutako ndirito ndimuhe hihi aya ngake guguthukia kwa wingo si ndio tondu riria urathii thabari kana urenda kuguthuka o handu kana hihi mwana biashara ni indo ciaku irenda kana urenda itwarwo handu ni wega ugacineana kwi ndereba wina wigiririki ugacineana kuri njira ya ukui iria thurime na njihokeku gakamenyithia uhoro wagie wingo ririkana ati wona wathii thabari ciaku na wingo we wita customer ni woranengererio cashback na nä ndå må hå thå kwä gwatĩra wingo thĩinĩ wa thimũ yaku amu ũragũthũka harĩa ha Play Store ona kana App Store uka download wingo app na wathi na mbere gwĩkuo na ucamba kana hihi no ũtũme kiugo wingo kũrĩ 20425 wambie gũthiĩ thabarĩ ciaku na nengererio cashback wingo let's go we go kiago menyithia na nicigie view sasa riu ni marakurehera ividi cia guku bururi-ini ividi cia mathekania blockbusters na telenovela na ruthiomiro waku riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na view sasa kwina kimanjika kiingi muno makiria ni tondu no wihotanire nginyagia ciringi 50,000 cia kwihotanirwa muthenya ciringi 500 na tuguo wika kuna mbeca ta milioni 2 subscribe kwa view sasa o riu kugerera paybill number ya 724,177 sawa sawa paybill number ni 724,177 account ni mwandike ritwa ino account ni namba yaku ya thimu okay mbeca wikire 50 uheo point 60 subscribe maita maingĩ toria kwa hotekeka oro riu rerorera thinema nyingĩ noguo wina mieke mingi ya kwihotanira ni njitikire na gatarabari BCLB license number ya 0000270 good afternoon Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Njumu wa Nyathira aligo niki andu maragithuria ndo rikitweka ni comment cia na andu a Facebook matikomanya andu wega anio maratuma tutheke makiandika comment akina Estadu ni vibaya sana hiyo comment mnaandika mjue sio mzuri timaja maruga magira twirorero twiguko timagira uga tu zoom out imagine we mugithi tijaba nienda kuona na mai wana muno era ndũgĩteithĩka ndeto ciothe waumba nacio acirehera niĩ ndikiuma we nĩ wambĩrĩria ndeto icio niĩ nĩ ndoka na ndeto icio kana we biũ niĩ ngirĩte haha na ndĩ mũhonoku tumia
Omothe nĩ mũthenya ũrĩkũ tondũ haha no handire kawa nĩgetha niĩ ndirikanage ngeciragia no njĩte twaranĩrie ngeciragia no njĩte twaranĩrie niĩ nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi wĩmĩkihaine wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kuma ũmũthĩ nginya tene na tene kuma ũmũthĩ nginya tene na tene ndakwendete niĩ ngĩaga o harĩa ũrĩ ndakoragwo hakuhĩ onyone makana wanjarĩria na ũhutie naguo kontiganĩre na ũhutie naguo kontiganĩre nĩũĩ atĩ wendo nĩ ũmwe wa marĩa maremire kũherethu gũtirĩ ũĩ njĩra yaguo ũthaka waku manu ũngĩtigithia ũthaka waku manu ũngĩtigithia niĩ nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi wĩmĩkihaine wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kuma ũmũthĩ nginya tene na tene kuma ũmũthĩ nginya tene na tene wetu agona ndũranyona kinya ngeithi nĩtagũgũboci na mũirĩtu gũkwĩringĩrĩria nĩkwĩneana ũguo tũngĩherera nĩkwĩneana ũguo tũngĩherera nĩũĩ nĩ harĩ kaguoya ngoro-inĩ ya mũndũ wendete ũngĩ ndarigagwo ningĩkwanjia atĩa ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare niĩ nawe nĩ ihinda Kũihũria nĩ kũihũria. wĩmĩkihaine wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kuma ũmũthĩ nginya tene na tene kuma ũmũthĩ nginya tene na tene Kũihũria. Kũihũria. wetu agona ndũranyona kinya ngeithi nĩtagũgũboci na mũirĩtu gũkwĩringĩrĩria nĩkwĩneana ũguo tũngĩherera nĩkwĩneana ũguo tũngĩherera nĩũĩ nĩ harĩ kaguoya ngoro-inĩ ya mũndũ wendete ũngĩ ndarigagwo ningĩkwanjia atĩa ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare niĩ nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi wĩmĩkihaine wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kuma ũmũthĩ nginya tene na tene kuma ũmũthĩ nginya tene na tene Subukia Gladomsa Salimia Tabanako Maina watu bros Wega shosho muranga Kanyu dawito Ito mainere Oko mainera Kama wida wari timu itu imwe ya Inoro FM kure mwena wa Meru by the way aninyonire mothe mara moja agicontrol traffic you can monire Jeff unaona ndinaona ndio mathita jipange na biu sasa mwena wa Meru ameenda Meru menathikiria amena memerekia amuga iri kure Meru rikuma na traffic ndio wa road show Jeff no control agathikiria omana reflector dauma Oguo tu. Enua gukontrola kwa gari si
arugamio guo sigoka koguo okay adocio ma How can you rate his work as a policeman? kidogo ni kale afisi Ndekusirehaga hamwe ukaigwedora gwedora. Bora no ni ageririe by the way no tafadhali munene itwere ku mutiriti munene andu akiria amuga mutiriti munene itho munene Mwatuhuthiria munene witu. wathuthire munene ithu ndora control traffic atia hindi ya road show Na nginya ndahetwo reflector. na nginya mutina munega reflector ane mukuhi kirori kio kau mwenda gutwira atia Wenda riu kuga ithuĩ tugutari munene. na ni mwezi ya mero sithia guthie Tamira. abu chugeni huyo mkubwa mjua Jeff Kuria ni boss wetu Anafaa kuota na bodyguard nikio ndendaga athie. makina karuibo Karibu na guoya. karuibo sawa aibo kwa sawa tondu wa hi Ndio wake. wa ukorwe sawa Karibu guoya taki. matie kuhuthira Na munene meru emukurino ne kuoneka gatakate kando. munene itu na bati guthi na ngari ya wira-ini yake kana riu kuronekana muthuri ucio araikara kirori-ini Serious? yacoke Nairobi Ni acoke. yacoke Nairobi hi Ukinya hanu ne control traffic ire. Na ni tuonire ni wira uri kungera rutithio. tire no ucio ni ai control traffic meru Hindi yori ara control cia ngari cio kuwira-ini kare ngari cio. ndu kiruta go control kiria Ki. Hey, tembea gari. Enda sakari wewe basi traffic toka hapo. wala niambia nisimame wewe na unja vaa uniform. Wewe pelekeni hizo magari zenu za rondo chona huko. Wewe kumbavu. Tunataka kuleta miraa. Wewe kwanya ni askari mgani yuko na ndevu? Na unaenda uniform. Wewe toka hapo wewe mkubwa bana. Hivi wewe tetera ate ndiye kiongozi wa Inoro. Hii isiki huku ni moga. Moga. Holi ya mwana na wizi. Moga na wozo na polisi. Kwa moga. Na uthamurageria munene itu atia. Hi. Tobati na komwira atige gutinda control traffic. Behave ta munene kundu ku. Yes. Niki. Abi ekidirite o. Na karubo no ubati guthi ku control traffic hau. Athieta mojeshi. Eke Na modra. kama itu ahorere afange wira kahora. Ahorere afagite wira uguo. Niki. None arekire gata no na thio banga na ku na menda na tiga ofisi hana ugu na menyere icio. Twina Benjamin. Twina u. Kai ndigwite. Ko hutha akawathi ndigwa ndeto cia guku. Niwe. Yeni. Kabagania mundu. Ninde ari ndugamirire session. Yakano aka. Ando the magiro guku ona no unengero ofisi ya mundu we. Unyerere maguta. Ona no unengero reception. We. You know I'm a director. We wake. Theater. Rasi uko ni theater. Munene ni munene handu hothe. Ona Benjamin anajirire I respect your work. Munene handu hothe ko ni Benjamin wa control traffic miru. Munene to munene. Ai ko ni Benjamin wa control traffic miru. Jeff Kuria. No ni kuona ati wira ndukurugama, wira ndungirugama tondu ati gutiri mwire. Ni afisi ndungene ugathuri twambe tutikaniria hau afisi wezi patiwa wa afisi. Afisi ga watu kama wewe. Kwani sina qualities hata moja? Ego ndete gani? Okay. Kurora gwoki. Kurora ndo serious mena maisha. Mimi sina maisha. Ni hater. Utaki kineo afisi. Sawa ni hater. Why should I'm your sister? I cannot dugineo ona tukituko promotion ndukane sigio ro promotion guku twi nawe. Atuwezi pewa. Akunyandikite marwa maigete gutiga guku ati nyona kana gutugerio hani. Ndugiheo. Duke assistant wa Benjamin. Ndugiheo na taruta ke gorie ri. Yuko ndikarite miaka 7. Etiguo. Na makeria. Makeria. Ko promote nduigana urio guku. Atiri. Aige muno. Jeff tiga Jeff. Ona njukwa gitu ithu ndwari guku. Riokite. Tiga guo abethikererie niguo wari kutia kuigua uru. Riokite. Wari kuo Benjamin ire agitua mundu wa Jeff ndwari guku. No magagicagurire mwanake munini matiga. Tiga guo ona nitukona kiria to group tungi guku. Twa gu control horo ye music. Oro ane ona kamwe. We. We network aliku. Nie kafanie nie ngiwe ndingihota. We network aliku. Mimi siwezi juice wezi si mimi sikatai. Ni ndikituka rida. Ni ndire mutongoria. Ni ndikinigiri. Nidi na maguta motongoria oko we ndugwe andika kioneki giaku na ndemu anene ndiko kiandika Kenya mugitangia ndikika ni giakwa ni nyandikite nikio the power of the tongue ni wewe andikie nikio ndo matharakio na nikio ndo makwandikire the power of the tongue I confess ni dina power dina leadership skills ndio certificate a presidential kifakini hahi wana tura orwa na sifu kwa nyuli sifu tukihigisana gira dawa ya kulevya na miratina no sio no mutongoria gire mutongoria wa mutongoria mire fimia zangu ona tikava nie nikikona gakundi gako karia ni controlaga busy agithurai
Ega ko Loka uniko rutondo aikoro ni fanga misi. Ereko. Ya githu. We tatia kuga uguo. We Joy. No, I don't. By the way, Ule jamaa alikuwa I amekukujia don't hapa. associate myself with people who break the law. Please, let's be clear with that. Atiriri. No, ikaundoka utheke after this. Let's be clear with that. Nie ndihuthikaga ni mikora. Ukihudhikaga ku. Nie gona Ndoga Jesse. group Jesse. Yeni. Ne Jesse rata misi. Okay, ne Jesse rata misi. Ne Jesse rata misi. Sadi metete. Ne Jesse rata misi. Ndukahurithi. Joy ni ngui na ni Asa abio correct hau. Okay. Oyo ne Jesse rata misi. Ne Jesse rata misi jomo. He, ikayo huthagia andu agithuragi. Ne Jesse yakwa ya githuragi rata misi. Ndauga iyo yaku iyo utongoragia. Ukamitha misi. Matekoragwo na migendere miega. Ni maigana murarite thiini we. Wa sifu. Atiriri, niwe misi ni kiwe? Ugeta Jesse yakwa misi. Mutadu. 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 Uzuri mimi tazipitia gio ya huko kwenu. Please, takarura sentence hiyo. Tumwira karura Gordon. Gordon ni kuwa nate. Gordon no mwira karura. Kuruka kama mwena wako. Tingihuro tu naye baba. Ewe mundu muge. Nĩ njũĩ itindo ciake cia gĩthũrai ndukamake. Sio. Atafunzwa na nake huyu. Tapewa adabu wewe. Ndakomaki huyu. Tapewa adabu. Gĩthũrai kĩgira ki. Hiyo mdomo yako. Mimi ni wa Kiambu jo. Hiyo mdomo yako tutakuja kata. Sio jeshi yako na mimi nilete yangu tuone. Eriko. Ya Kiambu. Ya Kiambu Rosia. Nipeni. Mutige tuhota bara na tuhota irumi. Ni musagule kindu kimwe irumi kana bara. Teheria bara na irumi wekira kindu kingi muthuri. Muthuri. Mudu. Mbona nizimia mic? Chuga sana. Sijazima mic unasikia kwani una headphones? Mutadu nini? Surely. Ni ubatie kumenya atiriri. Miario yaku iri uraria ri ugakorwo micungite na gacungi to no wita murithie utekwenda gutamurwo. Ni jeshi yaku? Ndi nuga ni jeshi yaku. Na ndendo clear ndukaye guthiko na uru wa ini uge ni jeshi yakwa. No wega tu clear. Hinyo karakara. Wata kona uru wa ini uge ni jeshi ya Joy. Wako kiri hau. Asiagago ndikwenda Kunduria na ng'aragu nie ndikwenda Ino thoko muthigithano rikuo Ndikwenda ngetagwo murera rika Uyu cuka wa uturia na wanga Na miaka yaku erekeire 30 Ujiraga ugathira nge waku Wendago karacirio mamilioni Ujiraga te muhutia wa kwanyu Ni munabii na ni arakũrathĩire Agĩkwĩra atĩ njata yaku ĩroiga Ũtũre ũrĩ ndungata kanitha-inĩ Ũyũ cuka wa ũtũria na wanga Na mĩaka yaku erekeire 30 Ũnjĩraga ũgathira nge waku Wendaga ũkaracĩrio mamilioni Sarafina Sarim Oreo US Ikogora njawiri johe kiugo Bimie na janyane mutuire wayo Ikanae gwikora giturenge Ture rwimbo na rikorwo ni ndoi Uyu cuka wa uturia na wanga Na miaka yaku erekeire 30 Ujiraga ugathira nge waku Wendaga ũkaracĩrio mamilioni Ngaroya wanyawĩra Thengio mũno baba Ũria nĩkũ ũthiĩte ũyũ kaigua Kwĩna thoko ya iretu gathirange Nĩguo tũre ũhiũrĩtie ta mbira Na ndio mwĩthĩ thakame yakwa no hiũ Ũyũ cuka wa ũtũria na wanga Na mĩaka yaku erekeire 30 Ũnjĩraga ũgathira nge waku Wendaga ũkaracĩrio mamilioni
man mamshi salimiana Githongoria Ofea fatithagia werirete ihinda nĩ ikinyu njoho kĩremba tũkũndũria tandũ tũrakarimu ona nyoki nĩ gimaraga ngwĩre ũyũ cuka aũtũria na wanga na mĩaka yaku erekeire thate ũnjĩraga ũgathirange waku endagoka na cirio mamilioni Tago Mwastiru brother kaburo makirero itago shuka mangana tukinyerie wega thaa 8 ira ndagika 56 itirira mbeu njithe pio uko ne kwa Inoro FM ni mushie wotu ginotana. Good afternoon jitago Joy wa Masharia kama kawaida kama dawa Jamuwanya Dhira tukisonga nayo hadi tamati. Nikapata Junior Studio 56 Jehova owe wanyubire ndokagwa kude na mabata ngenyihia muno na ngĩkũhoya anjũĩ nĩ ũkũnduta thĩna-inĩ ngenyihia muno na ngĩkũhoya anjũĩ nĩ ũkũnduta thĩna-inĩ Ngai ndahoya 10,000 ũkwamũre tu handũ kwamĩte Ngai ndahoya 10,000 ũnginyũkithia ikinya rĩngĩ Aratakwa nĩ mamenire nĩ mahoreirie nginya thimũ nĩ manjikirie Blacklist imanyonaga makaira ngoro nĩ manjikirie Blacklist imanyonaga makaira ngoro Ngai ndahoya 10,000 ũkwamũre tu handũ kwamĩte Ngai ndahoya 10,000 ũnginyũkithia ikinya rĩngĩ Waithaka wa Jeni na Muthoni wa Keruba Baby Top asanteni sana Murata ti mũndũ kamene Murata ti mũndũ kanume Ũkĩnjĩraga nyendie gita mũrĩmi arĩmaga na mũro Ũkĩnjĩraga nyendie gita ndingĩendia icembe rĩakwa rĩa wĩra Ngai ndahoya 10,000 ũkwamũre tu handũ kwamĩte Ngai ndahoya 10,000 ũnginyũkithia ikinya rĩngĩ Anita Thombe aruga mũtumia warĩ wa arahoya 10,000 akinyũkithio ikinya rĩngĩ ta ukabata Junior na akauga andũ matige kũmwĩra atige kuoya icembe rĩake rĩa wĩra rĩu nĩ icembe Kwa ati sine gita nĩ ũru kwĩna mwana nĩ acine gita nena kiheo nena kĩheo kego boy komire uwe Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana thank you mũciĩ wa tuginotana nĩ mũciĩ wa tuginotana gũkũ nĩ kwa Inoro FM good afternoon tũbe tũthikĩrie mohoro na njĩra nguhĩ because Auntie Fidelis Wangandero na Every Ready ni saa 9 kamili mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Shesheni hakuhe nawe Inoro mĩaraho mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 9
thirikari iri mihango-ini ya kunyorotha mutaratara wa kurugia arutwo kuma ngathi-ini ya junior school guthie senior school rungu rwa mutaratara wa mathomo wa CBA. Na kuringana na maofitha githomo bururi-ini, thirikari irongoreirie gukorwo irikitie gwaka laboratory iria irihuthikaga ni arutwo a grade ya 10. Jathani Kamau ni aratariria. Guku arutwo milioni 1.1 wa grade ya 9 matanyitwo gikaria kĩgerio kĩa KJSEA niguo mwaka ukite maigire grade ya 9 ngathi-ini ya senior secondary. Thirikari kutukana ministry ya githomo na yugite ni igite mitaratara ya kukinyanĩria. Kuringana na Ndagĩtarĩ William Sugut, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa cukuru cia secondary bururi-ini, augite arutwo acio makorwo makĩhũthĩra irathi iria cirahuthagĩrwo ni arutwo a form 1 rungu rwa mutaratara mũkũrũ wa githomo ũrĩa ũreherio. In terms of infrastructure, we are okay. We are not worried about that because we have adequate facility, because we do not have form 1s now. Next year we will only have grade 10 and then form 3 and form 4. Ndagĩtarĩ Sugut ningĩ nĩgũte marutithania wĩra na bengi ya thĩ nĩguo gwaka laboratories thĩinĩ wa cukuru 1,400 iria citarĩ nacio. We did mapping and some needs assessment to establish the infrastructure requirements in the 96 or 3 schools. And we noted that out of all that, 1,451 schools did not have laboratories. And we have therefore worked with World Bank, and the ministry is going to put up 1,600 laboratories across the country that will be ready for use. Nake Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi, mũtaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo, arauga ikinya rĩa thirikari gũthaya arutani na ũgĩ wa mathomo ma grade ya 10 nĩ ũndũ gũkorwo ũrĩ na kĩguni kĩnene. Nĩ twega biũ thirikari nĩ irauga atĩ arutani arĩa magathomithia senior school nĩ mathiĩte na mbere gũthomithio kana gwĩkwo retooling, na nginya na mwaka ũtanathira nĩ megũthiĩ na mbere gwĩkwo retooling kana gũthomithio. Ningĩ okorwo ta mathukuru ithuothe tũnyitanĩre. No mathirĩ marĩa thirikari ĩtarĩhĩte ikundi cia gũcabithia mabuku ma gũthoma gũkĩrĩkana muhiga munene hari gukinyanĩria githomo kiu. Eskimo Kobia ni mwandiki wa ngwatanĩro ya aciari bũrũri-inĩ NPA. Kwa sababu suppliers tuliona juzi wakisema serikali iko na pesa yao billions of money. Kwa hivyo tungeomba kama sisi wazazi ambao tuko na watoto grade 9 ambao wanaenda senior secondary school waweze kutusaidia, kwa sababu hiyo inaleta shinda sana, kwa sababu wazazi wengi hawajui hata bila watoto watajiunga na shule za senior secondary school. Thĩinĩ wa grade ya 10 arutwo megũkorwo makĩambĩrĩria gũthoma mathomo ma kothi iria meriragĩria. Ngeri Fotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ataramu a gũtuithania ngucanio cia macira nja ya igoti rĩu maugĩte gũtirĩ na aiguithania a kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũndũ ũtigĩte ithenya inene rĩa a Kenya kũhatĩkanagĩra magoti-inĩ magĩetha kĩhoto. Marĩtio hĩndĩ ya kũrĩkia mathomo kwa aiguithania 27 arĩa marathomagĩra watho university-inĩ ya Mount Kenya, torĩa wĩra wa Mwangi aratarĩria. Mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na gũthingatwo ũhĩmbĩrie njĩra cia gũtuithania ndũgamano ciao nja wa magoti, amu nĩ njĩra itarĩ ngarama nene kĩmbeca na nginyagia mahinda ithenya-inĩ rĩa kũhũmania magoti-inĩ. Maina wa Mĩguĩ nĩ mũtaaramu kuma Suluhu Mediation Center. Ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria andũ kũnyitana kana kwaga kũrehe rũmena, nĩ rweheragia rũmena, nĩ rũcokanagĩrĩria family, ona arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nĩ mahotaga gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra ona thutha wa kũgĩa na ngucanio. Ataramu aya marĩtie hĩndĩ ya arutwo 27 kũrĩkia mathomo mao ma kĩwatho ma ũiguithania university-inĩ ya Mount Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, makĩririkanio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene wĩra-inĩ wao rĩrĩ ciĩko cia ngukumio cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Tene no njue rĩngĩ ndiraheaga andũ haki yao, tondũ ona ndetwo rĩngĩ nĩ kwa rĩngĩ mĩaka ngoneka ndĩ mũthuri, no ngĩtuithania macira ndĩtuithanagia kinya ndĩ na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa ndĩreka. Adhere to the mediator's code of conduct. You are graduating at a time where corruption is catching and eating us as Kenyans. Please, I want to reiterate, adhere to the mediator's code of conduct designed as a fundamental ethical guidelines. Ĩndĩ kũringana na mũcirithania Adelaide Sisenda, alirikanĩtie mũingĩ wa bũrũri atĩ ti macira mothe matuithanagĩrio nja wa igoti. Alafu tena ningependa watu wajue kwamba sio kesi zote ambazo zinasuluhishwa kwa njia ya mediation. Kuna kesi zile ambazo hazikubaliwi, haziruhusiwi, lazima
lazima zikuje kotini ziweze kusuluhishwa. Kesi ambazo zinahusu dhuluma za kijinsia, yani SGBV, sexual and gender based violence, kesi yoyote ambayo inahusu kudhulumu kwa watoto, hiyo haiwezi kuruhusiwa kufanyiwa mediation. Gukiri uguo ataramu ya maugite bururi nduri na aiguithania akuigana makiuria a Kenya guthinga ihoro riri na oho kuria muingi kuhimbiria njira ino amu ni eheragia muku gatagataini kari ya marashira. Aiguithania aria mekuotia igana tondu ngitara twi makiria milioni 50 thiini wa bururi uyu na aria makoretwo aiguithania aria makoretwo meyandikithitie guteithiriria andu gutua macira thiini wa magoti ni kindu ta 2,000 uguo. Uguo ni kuona ni gukwendekana aingi makiria. Shesheni hakuhi na Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tukurekereria mwena wa Narok kuria muingi wa kaunti iyo uthingatite aria maramatha iturwa githurano-ini kinini kia mweri ukite metheme uteti wa ngayukano. Maugite gicigo kiu giikaraga nduriri nyingi na miario ya njatukano ndibatie kuheo mweke. Kuma Narok, mwandiki witũ wa Nyoike wa Mbugua ni aratariria. Matongoretio ni Hesron Koli na Francis Gitau ni moretie atongoria aria maretha iturwa ke MCA wa ward ya tauni ya Narok metekere gwika kampeni ciao na thayo, makiuga kuri na atongoria marathie magicambagia aria angi na mithiki ya ukabira, makiuga ni wega aria mararugama mendie kwi muingi na njira njega itari ya kugayukania muingi, magathukiria andu maretwa na ni tumoyo na ti andu ati a mitugo miega kana ti andu a mienendo miega. Ithu tutirenda kundu kwina mugawanyiko wa andu, tunyitithanatie andu magakorwo mari yothe na njira o yothe, tukamanyitithania andu a ndurire ciothe. Gutire Mugikuyu kana Mumathai, gutire Mugithi kana Mujaruo, gutire Mucumari kana Mubaruhia, andu othe ni a Narok Town Ward na andu othe ni a Narok County. Uguo turahoya acio mararugama magathie gutenganisha andu kwa misingi ya kikabila, andu acio turamera tafadhali your days are numbered. Narok tutigwitikira kuhakwo giko. Ithuĩ tuikarite na wendo, ni twendanite na ruriri ruru, ni twendanite na Mathai, ni twendanite na Githii, ni twendanite na andu othe aria maikaraga Narok, ni tuikaraga na thayo muingi muno. Kurio ni akomithitie miario ya gavana wa Nyeri akiuga kungithio guo ndurire iria ingi ni kwambia kumena Agikuyu na Agikuyu makoragwo handu hothe bururi-ini, atongoria ni magirirwo ni kunira tunua twao ithegi. Gutuika ta Agikuyu tutuika prodified ni kabira iria ingi, undu ucio ti mwega. Tukiheo na atongoria makiaria ati maikwa na miario miega, miario mibaciriru, miario ina uigiririki, nigetha tutigatuike ithuĩ turi andu meendete. Ithuĩ Gikuyu turi andu tuihuire guothe, turi andu mari Narok, aria angi me Githumo, aria angi me Siaya, guothe gutire kundu Mugikuyu ari. Riu hindi ria turenda kwiyonania ithuĩ enyewe ta turi andu meendete kana kwaria miario teyo ta ina batari, turahoya tafadhalini reke miario teyo atongoria matige kwaria. Ngiripotera mucio gutugina na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa no Wanyoike wa Mbugua. Metha itu ya mohoro iri miango-ini ya kumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 10 hwaini. Wanyitanira na nie Fidelis Wang'ang'a. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Njĩtagwo Faith Huria na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njumu wa Nyathira. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Inooro noyo ĩracina Inooro FM. Nĩ tuva wa mathako. Right, abamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na the Super Lady Mugure wa Karuiru. Referee ana agũkũ bũrũri-inĩ matongoretwo nĩ Peter Kamako wa Werũ nĩ macagũrĩtwo kanathakithia mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka ũyũ iria igathaganĩrio bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa Dithemba nĩ kĩama gĩa CAF. Kamako agatungata ta referee wa gatagatĩ, gũkũ nao Gilbert Cheruiyot na Stephen Yembe makĩhũthĩka ta referee ateithĩrĩria nĩo assistant referees. Dickens Mimisa agĩtwo gũtungata mwena wa VAR kũrĩa rĩu merekeire mũciĩ-inĩ wa Cairo Misri nĩ ũndũ wa meharĩrĩria magaragano ici cia AFCON kwambĩrĩria tarĩki 8 nginya tarĩki 13 mweri ũkĩte wa 11. AFCON ya Morocco ĩkahũrithio cabi tarĩki 21 Dithemba ĩno na gũtirihwo tarĩki 18 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2026. Na gikundi kia shosheri ama ithikiri kuma mwena wa Old Joro Rock Copycard ni mambikite kampeni ya guthomithia muingi bata wa guthaitira mutito wa Old Borosat rodumwe na iria ria Old Borosat. Mathomo maya makire niguo kugeria kunyihia ugaruruku wa riera ikiro cia utheru wa irio iria irakurio miena ino na guthaitira iria ria Wagatabuthi. CEO wa Copycard Thomas Derito hamwe na minister wa maundu maria maturigicire kaunti-ini ya Nyandarua Wachira Mugo makiuga mubango na mutaratara uyu wa mithia muingi ni ikinya riega hari thabari ya kuhurana na uthukia wa mititu makienda aikari guthie na mbere kuhanda miti. Tuone maji yote ya kwamba tuko na wingi wa maji, tuko pia na maji safi ambayo inaweza tusaidia katika kuongezea hali ya lishe bora, na pia wale watu wote watakuwa pale chini ya Lake Old Borosat wawe wana maisha bora kupitia fishing zile zinaendelea pale ndani, boat riding pale ndani, na pia hoteli zinaendelea kuajiri watu wengi. Tunajua vile sana mabadiliko ya tabia nchi vile imefanya ulimwengu mzima. Joto imezidi. The lakes are, the glaciers up there, they are melting, there are droughts, kuna flooding, kuna all those bad things that are happening kwa sababu ya mismanagement of the environment. Na shojorua cia bũrũri ihenya-inĩ rĩa gũtua ng'ongo Daniel Simiyu Ebenyo na Brilliant Jepkorir Kipkoech nĩo magakorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere ihenya-inĩ rĩa gĩbũrũri rĩa cross country weekend ino kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club rĩkĩharĩrĩrio nĩ kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ Athletics Kenya. Ihenya rĩrĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩkanyitirwo itemi nĩ ateng'eri 29 kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua AK makĩrĩhũthĩra gũcagũra timu iria ikahũthĩka mahenya-inĩ ma thĩ ma gũtua ng'ongo mwaka ũkĩte Januari tarĩki 10 mwena wa Tallahassee, Florida, bũrũri-inĩ wa USA. Ung'ethanĩri mũnene wa Ebenyo ukiuma kũrĩ mũhotani wa ihenya rĩa Roysambu Cross Country Silas Centura na Alex Matata. Mwena wa airĩtu Maureen Jepkoech Chebor wa Kenya Police agakorwo gĩtirikana na Sheila Chepkurui mũhotani wa mwaka mũthiru ihenya rĩa New York Marathon ũrĩa ũrahũthĩra ihenya rĩrĩ gwĩthima hinya mbere wa ĩtĩtano kana mbere wa marathon ya mwaka ũyũ ya tarĩki 2 Novemba. Na muthia makiria ma athaki 20 a golf kuma guothe bũrũri-inĩ weekend ino maracemania kĩharo-inĩ gĩa Vetlab Sports Club mbĩtĩka-inĩ cia golf cia bengi ya KCB Golf Series rĩrĩ ikereka rĩa 25. Ahotani a ngucanio ĩno ya Jumamothi magĩturanĩra hamwe na aruna ao 35 ikereka-inĩ rĩa muthia rĩa finals. Ahotani arĩa maingĩrĩte finals nĩ hamwe na Kim Kimura, Francis Kimani, Joseph Ikanyi, Paul Kahura, Hakim Mutungi gatagatĩ-inĩ ka age. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiru.
nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Fly Emirates, fly better. Rĩu gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa. Na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria. Icio ndigũkũhinyeria haha. Tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na manemo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũnyabara ũkinyanĩru wa indo iria irendio nĩruo rwa The Competition Authority of Kenya CAK nĩruo rugũrĩtie ũthuthuria wa mbegũ nĩguo kũmũrĩka iria citakinyanĩirie ikĩro. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu rwa CAK David Kimei augĩte ũthuthuria ũcio ũkũmũrĩka mathogora ma mbegũ thoko hamwe na mĩhĩnga ĩngĩ ĩgũmĩire thũgũrĩ ya mbegũ. Ũthuthuria ũcio wa mĩeri 3 ũtanyĩtwo kũrora waragania na kũgitĩra arĩmi. CAK ningĩ nĩ ĩrarutithania wĩra gũkũria honge cia ũrĩmi matũra-inĩ oro hamwe na ũthundũri ũngĩ wa kĩrĩu. We are looking out for practices that tend to bar players in the industry, especially in the agriculture, food chains. We're looking for practices that limit access to some of the sectors or subsectors within the agriculture. We are looking even for information within the sector so that people don't disseminate misleading information to consumers emanating from the agricultural sector. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩ kũngũire mĩaka 25 kuma yambĩrĩria ũtungata wayo gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kũrehe mogarũrũku thimũ-inĩ oro hamwe na ũkinyanĩria wa njĩra cia kĩrĩu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ndagĩtarĩ Peter Ndegwa augĩte thabarĩ ĩno ya mĩaka 25 ĩkuruhanĩtie gũkũra na ũthundũri oro hamwe na gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra memba M-Pesa arĩa nĩ milioni 35 arĩa marahũthĩra mũtambo ũcio. Kambuni ĩno ĩna customer milioni 50 gũkũ bũrũri-inĩ na kuo bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩ milioni 10. Kambuni ĩno ya Safaricom rĩu nĩ ĩheanĩte wĩrutĩri wayo kũgacĩrithia mĩtambo ya kĩrĩu, mĩrũri ya intaneti ya 5G, gũteithia mũingĩ tabarĩra-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo oro hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. 25 years ago, Safaricom opened its doors to Kenyans, marking a defining moment that has transformed the telecommunications sector and our country at large. We now serve more than 60 million across Kenya and Ethiopia. Safaricom is deeply woven into the fabric of everyday life. It's about people and purpose. Through M-Pesa and Safaricom Foundations, we've impacted 21 million Kenyans in areas of health, education, and economic empowerment. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ mũgarũ na mbembe iria matũire marĩmĩte. Atongoria kuma kaunti ĩyo maugĩte ũrĩmi wa sunflower nĩ ũngĩkorwo ũkĩka wega mũno na kũrehera arĩmi mwena ũcio mbeca nyingĩ mategũthĩnĩka gwethera magetha mao thoko. Na macio nĩ matũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Wanjerika rĩ mbembe irĩkũ icio handĩte haha kĩro baida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa. Nina ndiye kana nĩngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩciona kũ? Irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe ona wa Kamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi
Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe, wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793799104 kana Kĩmani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria. Nĩtũihũrie kũihũria na no wega ngũririkania atĩ rĩu thaa ici kĩndũ gĩgwĩtwo Jipange nĩ kana view sasa nĩ kũreheire ibindi gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotane nginya kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na view sasa. Wĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Ũkĩrora batara gwĩka no subscribe oro rĩu kũgerera paybill number ya 724,177. Njokerera rĩngĩ paybill number ĩyo ni 724,177 na togwa wika ni bate kumenya ati account number yaku ni namba ĩyo yaku ya thimu iwikire 50 wirore content na wamukire point 30 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ otore kwa hotekeka na oria urerora thinema nyingĩ na ũguo wina mieke mingi ya kwihotanira. Nejitikire na gatarabani BCLB license number 0000276. Dikoriri magithoma na dilime gesietha. Hello, kwerwo atia? Nijitagwo Tony Young na ndirathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Alright, good. Tidutagaja na nigumenyithie njĩra ya ũkui. Njĩra ya ũkui ĩrĩa ĩna matereba mehokeku na mathũrime. Oho na mena wĩigĩrĩrĩki. Tukĩetha ngamenyithie ũhoro wa ndeto ya Wigo. Rĩrĩa gũthiĩ handũ kana indo ciaku rĩrĩa itwarwo handũ nĩ ka delivery. Na wega gĩtwarwo nĩ matereba marĩa makĩhokekete na nĩmegũkinyia indo ciaku wega. Wigo no ĩgwatĩre thĩinĩ wa thimũ yaku na njĩra hũthũ. Kũgũthuka kũrĩa kwa Play Store kana thĩinĩ wa App Store download app ya Wigo wambie gũkuo na ũcamba kana download kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425. We nĩ indo ciaku mũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. What's your modesty? Studio 56. Tenda lindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amerani endo akumwega waenagia nekene onyenda ugetoma ndoro nimenyaka andingiagire kange gakunyenda Ngiagire mundu akunyenda wenda nanda koinokiria gwitu yegetha nguoni ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita waenagia nekene onyenda ugetoma njũrwo nimenyaka andingiagire kange gakunyenda andingiagire mundu akunyenda ikaraga wegota na menya Ule ange marembi akungira Yambia gosere leone koinoka Akolio kandise la kundiga Waenagia nekene onyenda Ugetoma njoro nemenyaka Andingiagire kange kakunyenda
wetagwo Joki wa Ndegwa wetagwo Joki wa Ndegwa Joki wa Ndegwa rwimbo rwake rugetwo rwitagwo nĩ ũgirĩtie maithori na rwĩ kĩndũ gĩtagwo 1.5 wow yes doing good na rĩu Joki wa Ndegwa rĩ nĩ komanda tiguo ngĩrakĩnjĩra nawe rĩu rĩ tondũ gũcirie no Joki wa Ndegwa rĩ Joki wa Ndegwa nĩ komanda kwarĩ na mũtangathi wĩtagwo Joki wa Ndegwa nguga nĩwe ũyũ arenda kuga atĩ ũyũ ũrĩkũ tanjĩra ma halo Koragiconoka karibu sana hapa nyumbani thengio kone ndajo mukaniki urecucanga uguo kenyeduo kahena thina ndendwo we ndrendirwo nĩ Tony Young ha muthenya ũngĩ haya karibu sana thengio ukunyuaga tu mwina soda haya kala spiral wega ndnyua mung'ari niki ndi muhonoku we haya na turakionete gitandika muratina kiheo ni bote ora ukonyora gukonyora muratina takire mung'ari niki muratina niki muratina ti mung'ari niki muratina mung'ari ndigwa ni mururu ni no ratwira takati kamuratina na mung'ari muratina ri ni kona sukari ni uri hangover ni ndwi okay tukwambiriria muratina wanyu muratina muthenya ungi wiguaga atia ndigwa gukira iyo ni hangover iyo ni hangover Commander karibu sana thini wa studio cia Inoro thengio kajoy kiama vyo korogo hana guo hana Commander Pio ndi muthaka kai Pio man ewe Commander matihanine na mamu wao kai babanyu ari mwe tuhanaine na baba babanyu ari waku mami twahikite nani okay ata akasogoni ahikite nawe ucio ti babanyu koko step father mũngĩiguĩkana wĩ ngai tondũ nĩkĩo wĩingatago we nĩ mũcio anyendete step father gũkĩra baba original koguo nĩkĩo wĩingatago mami nĩ ahũraga ndaria nake na step father ndiũĩ nĩkĩ na step father we nawe waragia nake tena nĩ mũthuri wa mamu wanyu utakĩrĩ baba wanyu akĩnyendete ta mwana wake aheaga kĩrĩa gĩothe ndĩrenda atiriri kĩrĩa gĩothe ũrenda koguo ũrenda kuga hĩndĩ waingatĩtwo nĩ ũndũ wa step father waku ndingatirwo nĩ kũra worire nĩkĩ mami ndanyendete gũkũmena ũguo endete ũ endete Waithĩra na Cũgũni Waithĩra ndagire mwana ngina ndathiĩ Nairobi mami akĩgĩa kangĩ kana kangĩ getagwo Gaceri niko kahinga nda na ndagwethaga ndanjethaga kai ndu rĩu nĩ kwa depression nĩkĩ ndiendaga njethe nĩkĩ tondũ ndathire ngĩona wĩra Nairobi mwega na wendo ndakũgaya mbia ciaku ndingĩmũhe onakĩ amwanyithi ndokire gũgwetha nĩ okire kũnjetha na akĩnyona hĩndĩ aranyonire nĩ kũ ithe waithaga ndiendaga nyone nderaga mũnene amwĩre ndirĩ kuo ĩndĩ akwonirie arabu anyona anjĩrire thi Gaceri kũ mũci nĩ wathire ndathiĩ gũcera rĩ ngĩbutwo athire kuona aciari ũkĩonio karamu ũtahoire rũtha ndiahoete rũtha hau no nginya ũngĩabutirwo hau nĩ kwagarara watho itigwo mamu wanyu koguo rĩu hau nĩ mũnene waku kana nĩ mamu wanyu atũmire ũbutwo nĩ mami watũmire butwo rĩu ũrĩ o kũu mũciĩ gĩcagi ona ndirĩ ndainũka kuma ndabutwo atĩrĩrĩ nĩkĩo ndoka nĩ wabutirwo kĩama nĩ ũndũ wa mamu wanyu tarĩria mamu wanyu oya ndagĩka ĩmwe mwarĩrie kahanaga atĩa nake anga nĩ mandakwendete ndanyendete agoka Nairobi na gagũbutithia wĩra na waingatwo na nginya wauma kũu wabuta rĩrĩa aragwetha nginya ha ndirĩ ndainũka
we ni wote wainuka we ni kindu kiuru ndainuka yahura ni uhuragwo ni gwe munene Njoki ni ahuraga uhuragirwo ki ati ni ndirarema na nie ndiri muremi utindo ya gukorete na kada ya nduthi kana rwese tutionaga ucio ni mundu uri arehaga riri arehaga he kindu arehagira mami ndikuga niki uga we nawe uga amurihagira ki riwe nikiare ni mundu wa iria agiraga iria arehagira mwanyu iria areha muthenya kana utuku kwina mairia okay arehe nene yaga mamu wanyu indo icio utheri-ini amune agira thutha nyumba ni maikarangaga na thutha nyumba agacoka agoka hi na mundu ucio ti pastor okagekirite nguo cia nduthi ku andu ngimenya nu helmet stepfather ni oi auga ni mundu wa irio nake kugu muraku ni kuiyura pastor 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 kago baba atari ku kurehe mahoya atigaga ahoya ahoya ndeka cigana ahoya nĩ ta kesha jigua maina rwĩmbo rwa mahoya mami agathioma kainoka gũgĩkĩa koguo nĩ kesha ĩyo kabanyu atararaga kuo nake ndoka rĩmwe na rĩmwe akorwo athite wĩra onake kana athite gũkeca kũndũ kũngĩ akoragwo mũng'etho the whole night anyua rĩo ndainokaga akoma ndakahurwo ni ahuragwo ni mami ukimuri kai mamu wanyu kari muru atia ngai na ni ahura wa uria ndahura baithira na suguni uyu mweru mwana munini uyu raciarirwo gaceri ndiwe kana akahuraga tondu kuma gaciarwo ndiri ndainuka nduri wona mwana wanyu na ndainuka ndikihuraga nigikunyona giceri ndukwenda mwana wanyu komanda ndironire kirekira nguo ciakwa kai nake ni arakumenyera gimwigate ndikihuraga nigikunyona kana uhike komanda hikio no tukunegere Gordon no Gordon kana ni ukihugura mwena uyu ngi kwi Jomo ukwenda Gordon kana Jomo no muhuthu kuinukiria aria wa Zugunyi Gordon ni ahana kuhorera okay no hana indo Jomo ahana bia no Gordon ni muthaka Titigero ugo ngai wagere kuga ndina indo no ndi njongi ate no muthaka Gordon no ndahana indo koguo kwenda Gordon wandu murenda gucagura indo ni mugucietha no inukiria wa Zugunyi uyu no muitikire Pio no nyende no kagana uri heaga kwenda kagana no kagana ba withi na akira wero kwaja nduhana kiria nida hana indo no ndiri hard sam Gordon nduri na pesa arutako Gordon ndu yari gwi komanda hau ndu kwenda komanda ndukimunengere yini mutumire na thimu komanda ni oi thimu nindi ndumire igana ndina thimu ketuone nuri haha ugithi na komanda nawe ndumira nyone irio kundumira nyone no nguoya ini botumirwo ni mwanake ndumira inyueri njagure nigukuhete namba ya komanda irio muhurire nayo mutume komanda reke gwiro muthiro inuka guku i mundu umwe mbere muno inuka na mundu ni nguthi kimuneaga asa tumira komanda bia kagana kariki mwana arenda ukagana no komanda hone na kagana ka urakina kiena kagana teka budget ya igana rimwe kagana tuke breakdown maindo maingi taki ngathondeka ngina ndwara-ini igana bawi withi komanda ri taketa betige horu igana komanda ndakuonete Koinange street
ndiratwaritwo ni murata ungi wakwa etagwo Karo. Uthiuke atia? Tondu ndirabutirwo wira riu ni aranjethi wira. Aragwethera Koinange street. Turathiete Koinange. Arafu ati turugame hau mundu oka tugathi nake manyumba mau me hau manene akahe igana. No ndiwe niki turamwendagiria. We arafu riu we arafu riu urona atia? Nie ni ndiraregire. Niki ndingithi na mwanake nyumba. Niki ni uru utanake menya niki kiredio mwanake nyumba. Riu urerire murata waku atia? Athie ni arathire. Arakwira atia oka? Na aroka na mafia. Na we ndukumenda? Ni ndiretigirire. Ingithie njage kuma. Ene mako no otaka. Mundu eketige kiguo gwetuonaga. Mundu very bright. Nyirona no wage kuma kundu kuu. Wacogoniage mwana. Ni ndinge arafu nyinuke ku. Tuinuke ku gakumenya. Thaici ndiraikara kwa murata ucio wakwa etagwo Karo. O ucio araguthora Koinange? Ndaikara kwao. O kwao muci? Ena nyina we? Mamu wawe etagwo wa Kevin. Wa Kevin ni endete mwana wake? No we no yotendete kwanyu? Ni urenda kuinuka? No rakira guthi niki? Ni nguthi. Riu ni nguthi. Ni thinikire. Riu ni nguthi. Mathira ni maikira. Twire mamu wanyu urenda kuinuka? Ni nguinuka riu. Tete tukimuhurira thimu. Yukuinukia we na ni ugathi na shopping? Ndire kindu, ndire mbia. Kora twara ku bidho rakire hago. Ndiraninire. Na ki? Shopping. Shopping yuna twara ku? Tukaria na Karo. Tondu aranjiraga ndingeikara kwa bure. Riu ni guthire cirathirire? Riu ndire. Wa Kevin we ni akwendete? Tondu ndariera mami ndiku. Wa wakiuga mena gutwe mitambo-ini wakiuga? Na ni maraigua? Ndanaigua. Mitambo-ini mamu wanyu? Mitambo-ini pio? Ngumuonete mwena uria ungi wa mung'ethaniro. Ndiwe kana ni aumire. Mamu wanyu mitambo-ini ni rathikiriria ria njirire ni aramenya ni roka guku. Ndiwe kana ni aumire. Ani uko witigite yua mamu muno. Muno. No riu warora tariu reke tukuhoe gathiri. Warora family setup yanyu yothe ikuma gwi cucu wanyu ri na iruake ri no ni gatumia kari koru hau? He kangi getagwo wa Joy. Niko koka kwira mami ndeto. Kou wa Joy niwe muru? Kou tiwe mwanyu? Uguo mamu wanyu tao ni cucu wanyu eta mwanyu murogi? Cucu wanyu? Cucu ni anyendete tu. Cucu mena baba ni manyendete. Na ni gituma cucu wanyu eta mamu wanyu karogi? Nye ndiui. Ndui? Pio pio? Mwanyu pio 100%? Mami ti murogi. Ni? Ndunagika tu undu ta tuorogi? Ni njiguaga uma utuku no ndiwe athiaga gwika ati. Wajoe kana wajoe nu uthukagia yua mamu? Mena Madarina. Ni na Madarina. Wajoe mena Madarina nio mathukagia mami. No Madarina ni akona muthaka we? No ti kungira. Hau ni mai. No kunore muno. No ti guthakara. Ti muthaka kungira. Niki utandikago ngai ma. Ngai. Madarina no igwiro ria wero ni uria. Ni commander ati no kunore munoru. Ndangikira andu angi. Madarina koe wau? Wa watia? Ndari na aciari? Ndari ni wa ndigwa. Okire kuhoya wikaro ku gwitu. Na no ucene? Na no mucene athukagie mami. Kwenda winuke uthio runge kwanyu. Nona wainuka uthio runge? Ndainuka ni mekunyona. Uthio runge kwanyu uclaim your mom mwendane na mamu wanyu. By the ni mutumia mwega ni arioka. She's a good woman. We ni woro na muritu. Magikuhurira nginya thimu na kiugo niwe ni akuoheire. Ni mutumia mwega muno makiria by the way. We ni woro na muritu. Kana ukiri na baba wanyu coke? Kaba baba. Kana wethe baba wanyu ucio ungi? Ni ndugae wako hiko? Mamu ndenda ndimuone. Niki? Aunjira ati ni orire. We ni wona thema ni orire? Kuo no ndenda ndimuone. Ni uri wacemania nake?
no anjiraga ati ari mutongu. Waro itura hena mundu wonaga na dalili icio. Kana mundu mukuhaniriiri. Mamu wanyu akumukuhiriria abehave atia? Nyona ataririri. Na ndukana mwire. Ndikageria. Sio kimi. Kageria. Nyona gataririri. Nyona atari pasta. Babanyu. Agondo gucia. Nyona atari baba. Tondu niakwendete. Ede mwaza mena pasta kwiraga atia? Anjira riria mami atari kuo ngamwira. Pasta ke. Sasa no fanyo. Nyona atari. Wewe woika tu. Acia ngene baba wanyu. No nie. Nini mukuru. Nini first born. Then Waithira. Arafu Waithira. Arafu Sogoni. Arafu uri araciarirwo itari kuo. Na gutiri wa baba no ri ungi. Asa ithirwo tura ngene baba wanyu. Sogoni no wao. Ona Sogoni ahana mami. Waithira. Waithira ri. Waithira ndiui. No ni nyona atari pastor ni. O pastor uyu. Ni ni pastor. Waithira ndiui. Iga kanini. Gaka kanini nyona atari riri. Nyona atari kimundu kingi hau uguo. Kia hau haitu. Keduthi. Gicina makara. Etako komanda. Ndani ya nyumba tena sana. Hena karakter yake ngima. Mwango wena kunyoteire, eukire
Angikorwo wina kiurio giothe kia Commander tutigaritie ndagika ta 13 guo no ukorwo kioya kanya gaka unyandikire kuna mara wa Facebook tunaweza muuliza kwa sababu wako hapa atucokerie na nigetha tumumenye muno makiria mohoro-ini maitu ithari kihanda. President Ruto gutetera watho mwero wa kuramata nenda cio kinyaniria. Ruto University kwambĩrĩria kũinũka mĩciĩ-inĩ thutha wa mũgomo wa arutani kwaga kĩhonia. Na ngucanio ya mũgũnda kũgũmĩra thitĩnji-inĩ ya matatũ mwena wa Makongeni Thika. Wana cienda wega thaa 10 Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩ gũkana mohoro macio na acokia kũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathagia. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithari handa. Commander watura hena mũndũ renda kũhe pole by the way. Nĩ ngũriganĩirwo. Nĩ wa Joy. Ona waigua ngĩmũcambia nĩ tata. A Joy. Na ndĩrenda kũmũhe pole ciakwa. Nĩkĩ gwathi? Tondũ nyonire tatigirwo nĩ mamu wao. Mamu wao ndarĩ ho. Mwamu mũciari wa mawama. Kai. Wa Joy ũyũ mũthakaga ũyũ inaga. Nĩ kũrarĩrĩra. Kai. Pole. Pole. Uthiuhe tata wanyu pole ndio wagutigwo ni mamu wao. Pole sana. Yaro akiha. Ni twari murwaru. Na tu confirmire dete. Ginya kuria mithako-ini ya ngerekano. Haya. Pole wa Joy na familia yanyu yothe Ngai wa mwero mweke uruko gitathiraga no theri wa hingo ciothe uromuthiragira rohuru ko ni gutuike guo na muheo thayo thini wa familia yanyu na makiria muno wa Joy tukwendete muno ni ndu wa mithako yaku thanyu arogia thayo na Ngai wa muoyo aitsoke ithenya riu mamu wa warari sorry mamu wa warari kana ni soso wanyu riu tondu wa Joy ni tata wanyu soso wanyu arakiriho. Pole sana wa Joy na familia yanyu yothe akina Wasuguni. Acio othe nare mathaka mithako ya ngerekano. Pole ni tena sana wa Joy. It is well with our souls. Thank you. Nice one. Kai, haya ndikomenyaga undu ucio, ndikomenyaga ai. Pole. Niguo wathakire tata wanyu wena. No rera nyitithia kia hau. No amenya riu haha riu Ngai ri eka kwenda gwake. That is true. Eke wendi wa Ngai wikike. That is true. It is well with our souls. Bas ruto soke haha amundu gwitwo Commander nditwo rire umire ku ni mami. No mami tiri uri kibande-ini. Niki wekaga nigetha witwo Commander tene ndimwathaga no thugumaga rimwe na rimwe tita tene ndathugumaga o muthenya riu ni rimwe na rimwe rithio warota o rimwe tariu ira ndina thuguma no iyo tu iyo ndathugumire ira ndina kwene kuhoete kiraro ndugiconoka Commander no hanini no mwena uyu uma muhehu ni umire makumatikinya mutwe no kure kianda no improve it accuracy ndugisa murro minyongoro ino ya bebe mai macio miura mai macio ni matigaga kana kasona gasu njiraga njone gacau kana gacau keru o hindi gaciaro ndagicunire na bado ndigetia kani kirumi undu tigetie ku kwanyu mamu wanyu anganyona atatendaga uhoro ucio so niguo murakaragia muno riu ni ngutiga ndacoka muci ngutiga ucu ni ngutiga na mĩano e mukuru ugithuguma riri na cubuni ndathugumaga riu ni ndimwitaga utuku ndamwita utuku anyumie nja akarega gutire mundu enda kundwara nja ngathugume we niguo ĩ munene umio nja we ndũiguaga guoya utuku ni ndiguaga ni ndingiuma tikiriro kioro nyumba atiriri koguo githio riri ni wiguaga ndiko ngeigua guthuguma hindi iyo njigua thaa kenda-ini kuu ni wiguaga urikitie ripoti ndari njigua ni kurota
ngarota ndĩ kĩũru. Komanda nĩ ũkwenda nginya mbara we. Nĩ ũkwenda mbara. Nĩ kũrota. Nĩ ũkwenda mbara kana atĩa? Nĩ kwenda. Ĩgũkũ arutaga wĩra na ũrekaga mĩtugo ĩyo. No rĩu kũu kũrĩa ndĩrarutaga wĩra ndĩrakomaga sitting. Wathumagĩra itĩ? Ndĩrarĩ na mũkondoro. Nĩwanĩkaga? Matanokĩra nganĩka. Ũkĩanũra? Mataumĩte wĩra nganũra. Mũndũ ũhũthaga kandi ciake wega. Ndũrikanaga nĩ kandi ciaku? Matinauma mamenyete. Ona atĩa kana atĩa? Atĩ nĩ thuma ũrĩrĩ? Maeni. Nginya Mbote mwenyewe? No rĩmwe tu amenyire. No rĩmwe tu amenyire Wanjirũ atarĩ kuo ngĩkoma ũrĩrĩ wao. No ndanjũririe. Mũnene nĩ mwega ndanjũririe. Wathite gũkoma ũrĩrĩ wa mũnene waku? Karĩ ũru. Ũgĩthuguma? Kũigua guoya. Wekuire guoya rĩrĩa Wanjirũ atarĩ kuo? Nyendaga tũrĩngĩ ndiguaga guoya. Tũrĩngĩ ndingĩigua guoya. No rĩu ũmwe atarĩ kuo nĩ njiguaga guoya. Atĩrĩrĩ, mũgĩtigwo na madamu rĩ, nĩ ũgũthiĩ gũkoma ũrĩrĩ ũcio? No ũtigirwo na... No wanjũrage. No ũkomire na boss na Mbote? Mũnene atangĩkĩnjũria ndanjũragia hĩndĩ. Ndanjũragia. Onda ũkũhutia ona? Nĩ mwega. Mwakoma ta kana gake hau? Ũtukũ mũgima? Ategũkũhutia? Ndangĩhutia, no gũthuthĩra ngome. Ngai karĩ u mwathani. Na nyĩmbo? Kana na gũthuthĩra atĩa? Rara komanda rara. Gacenji we ũbatiĩ kũhanũrwo mbara. Kamũndũ kega. Kamũndũ kega ona hanini. We ndũngĩreka ngome ũrĩrĩ waku? Njomo. Niĩ? Gwakwa ũkĩte atĩa na ũrenda ngondoni? Ũmũthĩ ndirĩ na gwa gũthi. Ũmũthĩ ngũthi gwaku. Ndagĩũka ngina na nguo. Ũkome gwakwa? Gwakwa igira ndũngiuma? Kaba kũu. Ndĩrona mũirĩtu ũyũ. Ũthugumbe gwakwa? Nĩ ũkũnjĩta ũtukũ. Ũnyume nja. Tamakani ũthiaga mũno. Ndĩrĩ kwa Njomo. Nĩndakũnĩte nginya kwa Betty Bayo. Ona nĩ ndĩreciria rĩrĩ. Nyambe njoke. No aranjĩrire ndigakinye gwake. Nĩkĩ? Atĩ thiaga gwake ndabutwo. No ciana nĩ ciragũcinda gĩthũngũ cia Betty. Matingĩnjinda. Indo taria gĩthũngũ na Njomo. Bring it on. I'm welcome Inoro. Welcome so much, Commander. Thank you. What can we do you for? Thank you so much. You're welcome. Yes. Continue. Express yourself. Continue. Who are you? What is your name? Where do you come from? What do you do? Yeah. My name is Commander Kanamidi Muhagure. Ni uguo? Ndakiaria. Where do you come from? Where do you come from? Webuye. Uruguraria na ciana cia Betty Bayo? Matingĩnjinda. Ngina homo ake akĩrĩ ndĩramonagia. Mathi thukuru makanyita ciothe? Maranyita ciothe. Ũrutĩte mĩciĩ igana ũhoro ũyũ wa gũtuĩka maidi? Ndutĩte kwa Wanjirũ wa waya na Mbote. Mabuta rĩa mbere ngĩthi kwa Betty Bayo. Rĩu nĩ wa kerĩ. Ndathi kwa Betty Bayo ngĩikara mweri. Kiuma. Kwa Betty? Waumire nĩkĩ? Kwa Betty ndaumire nĩ rĩrĩ. Nĩ ngui cikaraga nyũmba. Nĩ ndingĩikara nyũmba na ngui. Chihuahua. Cikara nyũmba ngeragwo atĩ ngina ndugĩre ngui ngacithambia. Ngĩikara. Ngina yokaga gũkoma harĩa ngomaga ngerwo ndikamĩingate. Ĩtagwo Chihuahua. Ĩyo ndĩrĩ thĩna. Akĩrĩ ngui ĩgĩkũgaga. Atĩrĩrĩ. Arabu ĩkĩgĩa twana
riu ndiahurukaga ndariki kuruga citå ngaruga cia ngui ukiona coke ngira munene ni coria njoki agigucokia akinjokia ningi riu urarutwo ni your mom ndathire munene athire Germany athi Germany nake Wanjiru agithi wira athi wira na ningi thi gucera gwitu riu oka agikora munene ni athire Germany na ni thire gucera gwitu akirakara ati munene athire Germany ati na areciria ndari Germany eguku riu nani ngithi gucera gwitu ndiahoete rutha ngithi ngikara kuma rucini ngina thaa 10 thaa 10 ciakinya ngimuhurira thimu ngimwira ndirenda andumire fare njoke akinjira no uheire rutha rwa kuinuka ngimwira hatiri akinjira ndigatinde ngicoka noguo ruo wabutiro ngibutwo oguo noguo guti kundu kungirutite wira wa nyumba riu no ukurathia koinange riu guku riu wonetio riu arataku ri keguria riu arataku makonetie mawira maigana Karo anyonetie ati tugathi hau tukarugama mundu agoka mugathi nake nyumba ndiwe mundu athia nyumba gwika ati kaheo bia no ngi wariri kwendia nguo ucio ni murito kwendia nguo kwendia nguo ni murito ndukwenda kwendia nguo ona tikabange njoke kwa munene basi kana kwenda guthi kwa Joy nake no afatare mundu awira yeni no nake na chiwawa ndirenda kuria kwina ngui ndona kwenda na chiwawa no ciake cikaraga nja ndirenda ikuria kwina ngui kana guthi kwa Gordon kana ni kamwe ena mwana na ndari mutumia ena mutumia na mutumia wake ni mumiru njaragie ki njaragie githweri no menye ahiukagirwo mutumia Gordon ni ndirenda kuria gutari na mutumia kwa muthuri uria gwitwo Njuguna gutire mutumia matiganite kwa ihinda riri ona ko no thi tani toindo gai nikitigo wakwa ona gwaku kai ogwa tuikaraga na mami some compound mami tuikaraga compound imwe oku enduri na rumu nyingi uhemwe ngakurugagira kandi hakagana wira no nguhe haria guthukitie ri ni hau haguka ati ni arigua guoya arada igana tu kad ukandiga kagana ta munene arandigagira igana o muthenya kagana o muthenya kagana ni akuri ha muico wa mweri na muico wa mweri ndarihwo ni Wanjiru nake akanyongerera cio munene ni mwega au tu hatire kaundu kangi ungena gutwira kegie munene utari wauga handu anto horia microphone icio tikaigwo nduraigu na guthia out Wanjiru atari ku kadwara out tari toindo kei yo komanda nitukumurehera ngine onekana na mucene ena maire ndarenda kurikiriria tukumurehera I know komanda tageithia andu akwa nyugicagiri rukire kiama piu tukiinuka ngeithie baba riu afia kia fiu etagwo Reverend Joseph Ndegwa baba Reverend eni de mwana wa mutungatiri nikio muona ndi muhoreri na ndire maundu maingi we mwana wa mutungatiri kiama afanya ujagi na kanitha uriko Joy Celebration wow Joy nyageithike Joy wa Masaria kwa isaiko Ndondori kwa Kiongo gwitu ni Ndondori thiini center Ndondori ire ama no ni ukuhetuka hau mbere ageithike muno makiria etagwo Reverend Ndegwa wa Kamau ni Ndondori hau mbere hanini handu hetagwo Rutara na mami witu etagwo Esther Wanjiku wa Ndegwa wasalimike sana na ngeithie Karastboni gaitu ni kareka kigeranio gia kiretwo KCK EA Kepsia ni kareka kigeranio ndikawish
success na baba kunjirite tingeithi bishop wa makanitha mao manjui etagwo ga nyariganira Nyagaithike haria hothe. Thank you muno twakira ndo gutucerera. Ndaga kumugwete yo ni haro. Etagwo atia? Gacoka. Salimike tena sana Mr. Gacoka. Twakira muno gutucerera komanda. Twi macambiki magu ni tukwendete muno. Thank you. Tugeithiri wa Sogoni. Ni ngumugeithia. Wa Sogoni. Thank you. Kana mami. Asante. Yana tutirauga kwa heri tucemanie ruciu thaa 10. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro hwainĩ. President Ruto gutetera watho mwerũ wa kuramata nenda cia ũkinyanĩria. Arutwo a university kwambĩrĩria kũinũka mĩciĩ thutha wa mũgomo wa arutani kwaga kĩhonia na ngucanio ya mũgũnda kũgũmĩra thitĩnji ya matatũ mwena wa Makongeni Thika. Kuna wazee pia nimeona wakishikana na Gladys Wanga wakisema kwamba hawapati leader Rigathi Gachagua hata kubaliwa kwenda katika eneo la bonde wa Yabondo kwenda kumtembelea yule Ida na familia yake. Haya ni matamshi mabaya sana. Tondu indo nĩ iriumaga Murang'a, rĩngĩ niĩ ngauma na gatuthi gakwa ngathiĩ Murang'a, ngakua tũbebe twakwa, ngakua tũboga twakwa, ningĩ ngiuma mwena ũrĩa ũngĩ, ningĩ ngaruta barigo na ndũma, koguo maendereo thĩinĩ wa Njabu-inĩ nĩtũrĩ ona ũtonga mũingĩ. You take heart, mama, take heart. We will fight him there. He's a great man. He was a great man, just like his father, like son. I want to thank SK on behalf of the Odinga family. I want to say a big thank you to SK Macharia. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa gwĩkĩra kĩrore watho mwerũ wa kũramata ũhũthĩri wa nenda. Augĩte watho ũyũ ũtanyĩte kũgitĩra mũingĩ wa Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kumana na maũndũ ma kũingĩrio ikundi-inĩ njĩkĩrĩre mũkana gũthĩnio kĩmeciria, ũhũthĩri wa mbica cia ũrathoni na ningĩ kũhĩngĩcwo na kũheo ithomo njogomu cia kĩndini. Kwaragia itũra-inĩ rĩa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mathiko ma ithe wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩwe mzee Weston Kirosho. Ruto augĩte watho ũyũ wathaganirio nĩ ambunge ĩndĩ we no kĩrore arawĩkĩrire. Maneno ya religious extremism ile ambayo inatuletea hasara kama ile tulipata kule Shakahola lazima tuzuie. Tumesema vile vile mambo ya vijana wetu wanaangaishwa, they are being terrorized. Na onake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa augĩte mũgarũ na mũhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nenda-inĩ watho ũyũ ũrongoreirie wagĩrĩru wa Akenya. The Amendment Act sababu ni marekebisho ya ile sheria ya 2018 inalinda watoto wetu, inalinda kanisa, because the objective of the bill, it was sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Mohammed, with 3 principal objectives. 1, to stem the culture of recruiting young people into terrorism. Arutwo amwe kuma university-inĩ ya Moi mwena wa Eldoret rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhũndũka na mĩciĩ thutha wa mathomo kũhotoma ma university-inĩ ma mũingĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani ũrĩa rĩu ũingĩrĩte thikũ ya 37 na atongoria kĩama-inĩ gĩa gũtetera arutani WASU thukuru-inĩ ũcio maugĩte rĩu thukuru ũcio ndũrĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere thutha wa arutwo aingĩ gũkorwo mainũkĩte. Salome Murugi nĩ aramũrĩka ciĩgiĩ kũhotoma kwa mathomo. Atongoria a kĩama gĩa gũtetera arutani a university bũrũri-inĩ WASU rũhonge rwa university ya Moi ya Eldoret marauga atĩ cukuru ĩyo ndĩrĩ na arutwo oro hamwe na arutani
thutha wa mugomo ucio uria ukoretwo ugithie na mbere na uria marauga nuguo utwarire arutwo kuinuka. Matongoretio ni mwandiki wao Busolo Wekesa marauga ati matigucoka wira-ini nginya riria thirikari ikuhingia mabataro mao. As we are concerned, there is no activity, no academic activity that is going on in Moi University, and in fact most of our students have, after staying around for the 30-something days and have run out of their monies and whatever, is a very unfortunate situation, have been forced to go home. So as we speak today, Moi University is a ghost university. There are no students and there is no activity that is going on. Au kabere arutwo a university ino ni moretie thirikari gukorwo ikiingirira na kunina mugomo ucio makiuga ati ni matete mahinda maingi ma mathomo. Na naomba tu serikali iweze kuja kutusaidia hasa sisi wanafunzi wa Moi ambao tumeteseka miaka nenda miaka rudi. Hakuna mwaka ambao huwa unaisha kama hakujakuwa na mgomo hii Moi. Na mwaka mmoja wa Moi unakuta ni miaka 3 academic calendar. Ndio maana tumekaa sana hii shule. Tunaomba tu wanasiasa waache kuzunguka nchini Kenya wakipeana empowerment ambayo isaidie. Wakuja washughulikie masuala mawili. Appealing to the government, the Ministry of Education and stakeholders, please find a way to resolve this crisis urgently. Allow us to sit for our exams, allow us to graduate. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njethagwo Salome Murugi. Na turio ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyorotha mũtaratara wa kũrũgia arutwo kuma ngathĩ-inĩ ya junior school gũthiĩ senior school rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBA. Kũringana na maobitha gĩthomo bũrũri-inĩ, thirikari ĩrongoreirie gũkorwo ĩrĩkĩtie gwaka laboratory iria irĩhũthĩkaga nĩ arutwo a grade ya 10. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Gũkũ arutwo milioni 1.1 a grade ya 9 matanyĩtwo gũikaria kĩgeranio kĩa KJSEA nĩguo mwaka ũkĩte maingĩre grade ya 9 ngathĩ-inĩ ya senior secondary. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo na yugĩte nĩ igĩte mĩtaratara ya kũkinyanĩria. Kũringana na ndagĩtarĩ William Sugut, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa cukuru cia secondary bũrũri-inĩ, augĩte arutwo acio magakorwo makĩhũthĩra irathi iria cirahũthagĩrwo nĩ arutwo a form 1 rungu rwa mũtaratara mũkũrũ wa gĩthomo ũrĩa ũreherio. In terms of infrastructure, we are okay. We are not worried about that because we have adequate facility, because we do not have form 1s now. Next year we will only have grade 10 and then form 3 and form 4. Ndagĩtarĩ Sugut ningĩ nĩ gũtema arutithania wĩra na bengi ya thĩ nĩguo gwaka laboratories thĩinĩ wa cukuru 1,400 iria citarĩ nacio. We did mapping and some needs assessment to establish the infrastructure requirements in the 96 or 3 schools. And we noted that out of all that, 1,451 schools did not have laboratories. And we have therefore worked with World Bank, and the ministry is going to put up 1,600 laboratories across the country that will be ready for use. Nake ndagĩtarĩ Paul Wanjohi, mũtaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo, arauga ikinya rĩa thirikari gũthaya arutani na ũgĩ wa mathomo ma grade ya 10 nĩ ũndũ gũkorwo ũrĩ na kĩguni kĩnene. Nĩ twega biũ thirikari nĩ ĩrauga atĩ arutani arĩa magathomithia senior school nĩ mathiĩte na mbere gũthomithio kana gwĩkwo retooling, na nginya na mwaka ũtanathira nĩ megũthiĩ na mbere gwĩkwo retooling kana gũthomithio. Ningĩ okorwo nĩ ta mathukuru ithuothe tũnyitanĩre. No mathirĩ marĩa thirikari ĩtarĩhĩte ikundi cia gũcabithia mabuku ma gũthoma gũkĩrĩkana nĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩu. Eskimo Kobia nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya aciari bũrũri-inĩ NPA. Kwa sababu suppliers tuliona juzi wakisema serikali iko na pesa yao billions of money. Kwa hivyo tungeomba kama sisi wazazi ambao tuko na watoto grade 9 ambao wanaenda senior secondary school waweze kutusaidia, kwa sababu hiyo inaleta shinda sana, kwa sababu wazazi wengi hawajui hata bila watoto watajiunga na shule za senior secondary school. Thĩinĩ wa grade ya 10 arutwo megũkorwo makĩambĩrĩria gũthoma mathomo ma kothi iria meriragĩria. Ngeribotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njethagwo Jathan Kamau. Andũ arĩa marutagĩra wĩra thitĩnji-inĩ nene ya matatũ mwena wa Makongeni, Thika, nĩ marũrũnganĩte magĩtetia itua rĩa igoti rĩrĩa rĩathanĩte mũgũnda ũrĩa thitĩnji ĩno ĩikarĩire ũcokerio rũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Posta. Gũkoretwo na ngucanio ciĩgiĩ rũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na rũhonge rũu rwa Posta. Na ahũthĩri a thitĩnji ĩno maugĩte matirĩ na handũ hangĩ mangĩrutĩra wĩra. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩgetha tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ ngatho Fidelis, nĩ hĩndĩ nyumĩte kũrĩa mwena wa Makongeni kĩharo-inĩ kĩa matatũ kana kĩa mbathi kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na ũrũgamĩrĩri wa Posta kana Posta Kenya.
ugituika ati kiwanja kiria gikuagirwo ni matatu na kiria kirakoretwo giathondekwo ni thirikari ya Governor Kimani wa Matangi kireruhio na kiratuika kiwanja gia kiriu. Thiteji ya kiriu ikuaga ngari na bathi nyingi kuma kundu gutiganite nginyagia Mombatha. Kuratuika ati igoti ni rakorirwo rikiuga mugunda ucio tu wa thirikari ya kaunti ya Kiambu ende no wa Posta Kenya no batie gucokerio Posta kana urugamiriri wa Posta na mbeca iria ciothe cianarogotwo kuu cinengerwo Posta tondu matiri maiguana na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Riu mothe aria mahuthiraga stage ino atwarithia a matatu nduthi athii ahuria biashara nimegoretwo makitabania mururungano na no nigukoretwo ndareneria nao na kabere no nyende tumathikiririe. Within Kiambu, this is the only stage iria hotaga gukua andu aingi na iria ĩ gatagati. Andu akwa boda boda ni ma benefitire ni tondu ni ya create job opportunity. Riu koguo kunjira ati stage ni irahingwo ri ni kunjira ati andu aya akwa ri mathie marutire wira. Tulikuwa tunambembea kwa Mbalambala huko Garissa Road wakati wa 2018. Tulikuwa tunambembea huko kwa Mbalambala, lakini gavana hapo mbeleni gavana Waitito ndio alikuja akatusaidia, ndio alikuja akatusaidia na tukapata uwanja hapa na akatuweka ndani, tukakuwa tunabembea ndani kwa uwanja. Ni kia gutariria horo cio wigi stage ya Makongeni mbere twina ngatho nene muno turacokia kuri bwana wa Matangi ni wira uria ararutire guthondeka kiwanja giki kirari kia ndoro njuru muno kuma ria kioirwo no Waitito na twarutirwo barabara kwa na thina muingi muno. Andu matatu na atumia maruta mikao kuna andu mendagia nguo magioka na makiona ha kuiga indo ciao. Ni ngatho no tugwithie na mbere na gugietha hihi kihonia kia kiria kigikirehwo nigetha gutigirira ati gutire mundu ugugithie hathara tondu ni turakiona riu county ni yakoretwo yaigithia na njira nene gugiaka thiteji ino. Posta nayo ni akiuga ni gukorwo ni gwatuike cokeria mugunda wao. Fidelis ntuko tugiethana na county orondumwe na urugamiriri wa Posta tumenye hihi kihonia gigukorwo kiriko indi kwa hinda riri nyambe gucokeria mwaro imwe kwa imwe kuma Makongeni Thika. Njitagwo Moses Ngige. Ni ngatho Ngige. Riu tugukiria teti na gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ni athiete na mbere na gukirirwo thutha wa gukuruhania miario ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Atongoria kiama-ini kia DCP mwena wa Naikuru maugite miario ya Wanga na Arunake irarongoreirie kwaka Gachagua na kiama kia DCP ndoro ya mundu kiumbe, makiuga mundu abatie gukuithio murigo wake ari wika. Robert Wamaina ni aratariria. Ameba ya kiama kia DCP goko Naikuru mabororokete muthenya umwe tu thutha wa ndundu ya ameba kiama kia ODM kuruta mukana muhio kuri mutongoria wao Rigathi wa Gachagua Daniel Boro muteti na mutongoria wa kiama giki kuma Girigiri Naikuru, akiuga miario ya ameba cio kuma kiama-ini kia ODM ni ya guthingithia urumwe gatagati-ini ka nduriri, noguo atongoria cio mabatie kunira kanua ithege na gutacokerio makinya make watho. Ta mutongoria ukeria ni wega ukamba gwiciria keri ukamenya ati na kuria urariria uhoro wa andu kwina andu itu a nyumba itu marutaga wira ku ukeria miario ingicogira ngui menyera ni kuri andu aitu mena ku andu ani tuhikanitie nao kwina andu mahikanitie nyumba itu ku ukeria miario ingicogira ngui menyerera muno gutire mundu atumite Mutahi wa Kahiga kana gavana arie kwa niaba ya kiama giki gitu, koguo gavana kana Wanga atie gutukuruhania miario ya Kahiga na kiama giki gitu kia DCP. Kuringana na mwandiki mukaru kiama-ini kia DCP goko Naikuru niwe Simon Sankale ole na Sieku agikirira nganja kihumo kia miario ya Kahiga na umemba wa kiama kia UDA, akiuga gukinyiria riu gavana wa Nyeri ni mumemba wa kiama kiria kirathana na uguo murigo wa kiama na ngwataniro ndubatie kwerekerio kiama-ini kiao kia DCP. Gavana Kahiga Mutahi yeye sio spokesman ya Wakikuyu, yeye sio spokesman wa chama cha DCP, ili kwamba kila ambacho anachosema kiweze kujulikana kama kwamba kimetoka katika mlima wa Kenya. Kuna wazee pia nimeona wakishikana na Gladys Wanga wakisema kwamba hawapati leader Rigathi Gachagua hata kubaliwa kwenda katika eneo la bonde ya Bondo kwenda kumtembelea yule Ida na familia yake. Haya ni matamshi mabaya sana. Atongoria ya riu makiruta mahitia Kenya na arumireria kiama kia ODM ni gukuithia gitaro kia Mount Kenya. Murigo wa miario ya gavana Kahiga thengia wa gukorwo ni aracungire muhera muthenya wa ira. Ithuĩ turenda kurugama umuthi twithambe moko muthuri
ucio wetagwo Kahiga wa Mutahi tukiuga ithuĩ tutimuĩ ti wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP na ndarĩ atuĩka registered member wa kĩama kĩa DCP. Kahiga wa Mutahi aumĩte kĩama kĩa UDA nake party leader witũ aumĩte kĩama kĩa DCP. Gladys Wanga na twambe tũkũhoe mũhera tũkwĩre nĩ pole mũno ndũgatũhũre ũkĩhũra mũndũ ũrĩa o mũndũ oerwo ikinya kũringana na mĩario yake we mwene we kĩũmbe. Mũndũ gũkorwo akĩaria toguo niĩ ndĩraria ta Mũgĩkũyũ tikuga atĩ rĩu ndaria igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ. Ũcio nĩ Kahiga wa Mutahi ti andũ a Nyĩrĩ mararirie na mahĩtia ma Kahiga wa Mutahi tũtigũhota gũkua ta rũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Naguo mũingĩ wa kaunti ya Narok nĩ ũthingatĩte arĩa maramatha iturwa ithurano-inĩ nini cia mweri ũkĩte metheme ũteti wa mũgayũkanio maugĩte gĩcigo kĩu gĩikaraga ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario ya njatũkano ndĩbatiĩ kũheo mweke. Kuma Narok mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua na akĩagĩtarĩria. Matongoretio nĩ Hesron Koli na Francis Gitau nĩ morĩtie atongoria arĩa maretha iturwa kĩa MCA wa ward ya tauni ya Narok metĩkĩre gwĩka kampeni ciao na thayũ, makiuga kũrĩ na atongoria marathiĩ magĩcambagia arĩa angĩ na mĩthiki ya ũkabira makiuga nĩ wega arĩa mararũgama mendie kwĩ mũingĩ na njĩra njega ĩtarĩ ya kũgayũkania mũingĩ. Magathũkĩria andũ marĩtwa na nĩ tũmoyo na ti andũ a mĩtugo mĩega kana ti andũ a mĩenendo mĩega. Ithuĩ tũtirenda kũndũ kwĩna mũgawanyiko wa andũ. Tũnyitithanatie andũ magakorwo marĩ othe na njĩra o yothe tukamanyitithania andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Gũtirĩ Mũgĩkũyũ kana Mũmaathai, gũtirĩ Mũgĩthii kana Mũjaruo, gũtirĩ Mũcumarĩ kana Mũmbaruhia. Andũ othe nĩ a Narok Town Ward na andũ othe nĩ a Narok County. Ũguo tũrahoya acio mararũgama magathiĩ gũtenganisha andũ kwa mĩcingi ya kikabila. Andũ acio tũramera tafadhali your days are numbered. Narok tũtigwĩtĩkĩra kũhakwo gĩko. Ithuĩ tũikarĩte na wendo, nĩ twendanĩte na rũrĩrĩ rũrũ, nĩ twendanĩte na Maathai, nĩ twendanĩte na Gĩthii, nĩ twendanĩte na andũ othe arĩa maikaraga Narok, nĩ tũikaraga na thayũ mũingĩ mũno. Kũrĩo nĩ akomithĩtie mĩario ya gavana wa Nyeri akiuga kũngĩthiĩ ũguo ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ kwambia kũmena Agĩkũyũ na Agĩkũyũ makoragwo handũ hothe bũrũri-inĩ na atongoria nĩ magĩrĩirwo nĩ kunĩra tũnua twao ithĩgĩ. Gũtuĩka ta Agĩkũyũ tũgũtuĩka prolified nĩ kabira iria ingĩ, ũndũ ũcio ti mwega. Tũngĩheo na atongoria makĩaria atĩ magĩkorwo na mĩario mĩega, mĩario mĩbacĩrĩru, mĩario ĩna ũigĩrĩrĩki nĩgetha tũtigatuĩke ithuĩ tũrĩ andũ meendete. Ithuĩ Gĩkũyũ tũrĩ andũ tũihũire guothe, tũrĩ andũ marĩ Narok, arĩa angĩ me Gĩthumo, arĩa angĩ me Siaya, guothe gũtirĩ kũndũ Mũgĩkũyũ arĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kwĩyonania ithuĩ enyewe ta tũrĩ andũ meendete kana kwaria mĩario ta ĩyo ĩtarĩ na bata rĩ, tũrahoya tafadhalini reke mĩario ta ĩyo atongoria matige kwaria. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no wa Nyoike wa Mbũgua. Mũthia ataramu wa gũtuithania ngucanio cia macira nja ya magoti rĩu maugĩte gũtirĩ na aiguithania a kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtio hĩndĩ ya kũrĩkia mathomo kwa aiguithania 27 arĩa marathomagĩra watho University ya Mount Kenya. Wero wa Mwangi atutirihire na riboti ĩyo. Mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na gũthingatwo ũhĩmbĩrie njĩra cia gũtuithania ndũgamano ciao nja wa magoti, amu nĩ njĩra itarĩ ngarama nene kĩmbeca na nginyagia mahinda ithenya-inĩ rĩa kũhũmania magoti-inĩ. Maina wa Mĩguĩ nĩ mũtaaramu kuma Suluhu Mediation Center. Ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria andũ kũnyitana kana kwaga kũrehe rũmena, nĩ rweheragia rũmena, nĩ rũcokanagĩrĩria family, ona arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nĩ mahotaga gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra ona thutha wa kũgĩa na ngucanio. Ataaramu aya marĩtie hĩndĩ ya arutwo 27 kũrĩkia mathomo mao ma kĩwatho ma ũiguithania University ya Mount Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, makĩririkanio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene wĩra-inĩ wao rĩrĩ ciĩko cia ngukumio cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Tene no njuge rĩngĩ ndiraheaga andũ haki yao tondũ ona ndetwo rĩngĩ nĩ kwa rĩngĩ mĩaka ngoneka ndĩ mũthuri no ngĩtuithania macira ndĩtuithanagia kinya ndĩ na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa ndĩreka. Adhere to the mediators code of conduct. You are graduating at a time where corruption is catching and eating us as Kenyans. Please, I want to reiterate, adhere to the mediators code of conduct designed as a fundamental ethical guidelines. Ĩndĩ kũringana na mũcirithania Adelaide Sisenda, alirikanĩtie mũingĩ wa bũrũri atĩ ti macira mothe matuithanagĩrio nja wa igoti. Alafu tena ningependa watu wajue kwamba sio kesi zote ambazo zinasuluhishwa kwa njia ya mediation. Kuna kesi zile ambazo hazikubaliwi, haziruhusiwi, lazima
lazima zikuje kotini ziweze kusuluhishwa. Kesi ambazo zinahusu dhuluma za kijinsia, yani SGBV, sexual and gender based violence, kesi yoyote ambayo inahusu kudhulumu kwa watoto, hiyo haiwezi kuruhusiwa kufanywa mediation. Gukiri uguo ataramu ya mugite bururi nduri na aiguithania akuigana makiuria a Kenya guthinga ihoro riri na oho kuria muingi kuhimbiria njira ino amu ni eheragia muku gatagati-ini kare ya maracira. Aiguithania aria mekuotia igana tondu ngitara twi makiria milioni 50 thiini wa bururi uyu na aria makoretwo aiguithania aria makoretwo meyandikithitie guteithiriria andu gutua macira thiini wa magoti ni kindu ta 2,000 uguo. Koguo ni ukuona ni gukwendekana aige makiria. Shesheni hakuhi na Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahana